Aya mwiroreri wa Sky Cable ndakugeithia haria hothe uri wija wa bururi wa Kenya na wi guku gwitu Kenya mwathani arogocwo ni njoye wi mumenyerere ni Ngai na agagwika maundu ma utugi na agagwika maundu mega tondu ni ndirakuona gikeno kiria we nakio ni mundu mutuge ni Ngai muthenya wa umuthi ndina mugeni na mugeni uyu ni mugeni wa mwanya mugeni murathime mugeni mwega na mugeni uyu uri tokuhunjagia bado no akeinaga na maundu mau mothe agwikira guku mitambo-ini ya Sky Cable koguo ndukathange mitambo-ini uikare oro hau maundu mega makirio njira nie ngetwo Praiser ikara mitambo-ini ndirenda wambe uthie ng'enda-ini citu cia FB utuike wa search Sky Cable TV Kenya whether Sky Cable TV Kenya like ucoke utufollow warikia kufollow uthie nginya kuria search andu angi nigetha umarehe umarehe ukamashira ukamarehe moke maigue Bishop muthenya wa umuthi ucoke waingira kuria mitambo-ini ya YouTube ugusubscribe usubscribe niguo gikoyo kiugaga warikia gusubscribe riu no utuike wa ku like na ucoke ucomment utwire tafarira sawa ndakugwata ugeni muthenya wa umuthi Bishop. Yes. Ndorore haria mitambo-ini ugeithie mwiroreri wa Sky Cable ukimwire maritwa maku na kuria umite na kuria wagiciarirwo. Asante. Karibu sana. Mwiroreri wa Sky Cable TV jitagwo Bishop Samuel Gitonga muja wa Peniel Deliverance and Healing Church makandamo mego ku Nairobi kura Kasarani Hunters kuria Murang'a Nyeri kura Mukoro-ini na nitugocaga Ngai ni tondu wa gutwitikire gutungatira Ngai ni gitio kinene muno na gutwitikire kuruta wira thiini wa mugunda wake ni gitio ni rucio mwiroreri no nyende mathaa itharia tugukorwo nawe haha ni njui Ngai ni agukurathima ndugatheke hau mitambo-ini ni tukurathimwo twi hamwe na Ngai witu ni mwega. Amen. No Bishop Gitonga ri ni ndamba ndagikena ni tondu no waikira mitambo-ini ino ni nguona ngagoguo na ngakiona wi mundu murathime no guo ukiri murathime ni ndirenda ukirathime andu aya ni tondu ni mokire nigetha makwirorere na maguthikiririe ucoke wire mwiroreri atiriri waciaritwo wi muhunjia. Guciarwo ndikuga ndaciaritwo ndi muhunjia ndaciaritwo ta ciana iria ingi ndari ukihikire mi ndari ukihikiria kaigwa na ngadania ndiaciaritwo ndi muhunjia ndaciaritwo ndi ukihite ihe iria ingi ore ihe iria ingi ciikaga kururuka na mbigi kuigwa ciene kuiga ngadania na maembe ndahanaga uguo ni ndaiguirirwo ni radio ni Mulungu ndakigimara ota mwana iria ingi nigite ndatwika mwanake ndi mwanake ni mwathani ajariria ndambia guthie kanitha-ini na ngaigua ni kwega ni kurahunjio wega ni kuraheana uhoro wa Ngai na ngaigua ngiwenda no mwathani acokire akinyumira we mwenyewe akinyumira utuku ndi toro na kiona ikiari kinene muno na ya mwathani nyumire ajaririe na kinjira wihura wone ngihura ngiona miti ciarite matunda maingi muno akinjira uguo niguo gaciarana uguo ndirakwenda thiini wa wira wakwa ndwari wira muritu gugitikira Rose weiza tondu ndakiyo mwanake wina withi na thi nitwakigwa gwikwega na thi gwa gwicama ndari mutongoria wa ikundi cia mibira ndari muini wa kuma okorethi-ini naku riu ni ndetagirwo mokoreci-ini Ngai ona ndaturiga no kuite nigetha Ngai naku riu ni ndaiguaga riu wira uri wothe ni uguthira ngagigua wira wothe ni uguthira na ndaigua tori mwega uguo ni ndagianire na Ngai na job na nyumiria maita gio matatu koguo waigwa mugambo ndwawitikirio ni tondu na haria urathira thutha mwena uyu ukaigua haria hena cama ni ndaigua ni kwega koguo no wire mwiroreri aigua mugambo wa Ngai ndakomie ngoro tura ndomite tondu ndomia ngoro mwathani acokire agioka muthenya wa keri akinjira kuria unjitikire we ngimura mwathani ukiaragiria andu metoroi ndagikenjeria ngigua ngatua kwihingica korwo tiwe okite
na hindi ya ndaugire uguo ndokira ndaikara ndakeka ta akara toka kia twaka kwatira ndakeka ta agako kwatira ndacoka ndaikara thi mwathani utheri wokire ukiingira nyumba aya waingira nyumba gata akihora ndio kimwirire oke ngiuria njogothire Mulungu ngiuria njogothire Mulungu niki ndarikia utheri warikia kuingira ri mwathani ateria ri utheri-ini uria na kijetige kugiana nake na ru ukumuigua uniform ya mugambo kana ni imagination ni mugambo ara itaigua no theri ndirawona na ngirwo na ngira mwathani gukwenda atia mwathani akindariria nginyo ya kachame na mutungatiri uyo kahoera na ngirwo matha maria mutungatiri ucio gakorwo mutungatiri ucio etagwo mukere mwathani agurukire roho wake ni agurukire na mutungatiri ne gukoma na gukienderwo horo wahe ohoro ayo ndakoma ndahorera na njokira bia kwiharia to ndeto ri 11 mutungatiri akwa kima gwatani so kwa kinya tha icio ndaumire nyumba ngithie kinya cukuru handere tugocamania nake na mutungatiri mukere na ngimura wothe mwathani aranyoniri nake akijo nake ndarumirwo ni Ngai aya koguo we hindi ria uraririo na guku nake kuri mundu ungi uraririo nake ni arario ngana uri ungi aya koguo no wire muthikiriria ati hindi ria Ngai arenda kwariria mundu wake ri ahuthagira undu utari contradiction ya undu utari na gutiri kuhingisha na mathaa manacemia nake ni eritwo ni hari mundu ngurehe na mundu ucio kamuhoera tondu hari omwega na kuruta nake niguo na roja na mutungatiri twacokire na mucii gwitu uru haitu mucii no hari hakuhi omete ngwataniro riu no ukiruta tuthigara tondu wario mundu kwĩrĩa ndiarĩ mwega aya nikio rang'ang'ana na mugambo tondu hena tondu utarenda gutiga kego nginya kwa nyumba tugathie tugasachi tugakora kiraiko tukarehe igicirwo ciothe riu mutungatĩri macina irio ciothe ri gĩcoka tũgĩkĩhorwo na mbura no wakorirwo kahau na riu ndiroria atiriri ndagĩka ĩno tũrarutwo ri ndũraigua kwĩricũkwo riu ndĩ nyitĩtwo wanyitwo ndũngĩruta riu tũrona ndĩrathiĩ gũcaria kana tũthigara bangiri akwe ndanyitwo no bangiri agakunyina gwĩtiga ndikagũrũke koguo no nĩ tũrĩgũrũkagia no tũraigua mũndũ agũrũkaga rĩ no ta mũndũ tũngĩtũria andũ mahũthagĩra ndahũthĩrĩte tũthigara tũu gĩraikũ tondũ andũ ena mbia cia kũgũra thigara rĩ mũndũ angĩendaga kĩraikũ rĩu ndarĩ o mũndũ wa thĩ ta andũ arĩa angĩ na mwathani anjĩtaga ndatiga maũndũ macio mothe nĩtwahorwo nĩ mũtungatĩri mũkere na kũa gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ gwitũ mũciĩ Njĩrĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ na mutungatĩri nĩ kwahunjagia mwena wa Karĩndĩ na rĩu mũtungatĩri mũkere nĩ atũhoera na tũgathiĩ kanitha-inĩ nĩ ndirikanaga kwarĩ mweri 13 wa kenda 1998 rĩu na twacoka twathiĩ kanitha-inĩ twathomithio kwĩhinga ta bado ndagũtiga twamoria kana mũndũ atindio tondu we wamenyerete kũrĩa atĩ mũndũ ehingaga gũkũ kwa Ngai nĩ ndehingire we thikũ ya mbere yake no ndaigua ndĩmũhatĩke na no ndĩrakĩigua twathi ũkire gũkũ ndarimoka twokire kũ mwathani nĩ twagĩtwara mũtungatĩri nĩautire mũno mũno gũtũrera atũrera rĩu hĩndĩ ũkathani andũ ndaikana maicita tondũ nĩwakĩũĩ kũhumbũria Bible nduoĩ no harĩa aranjaka nĩ haha atĩ haha kũhũta rĩ ndũiguaga gĩgwaka hangĩtũma njoke na thutha tondũ ndarĩ gũka twokire kũ tondũ igua mũtungatĩri rĩrĩa andũ gũkorwo maya ma shoes na ũkamaka nginya ngamena thikũ icio cierĩ ndamenya nĩcio thikũ cia kwĩrithia mũtungatĩri nake nĩ atũrutĩra wĩra atũthingata tũrarĩ mũgatuĩka njamba cia Ngai ũguo ndĩna mũmenyere kwĩhinga na tondũ Ngai nĩ anjerĩire gũkũhũthĩra no nginya ũhoe agatua no nginya mũrarekeca no nginya mũke mwĩhingĩte tũngĩrutwo kiugo no nginya mũtige gũthiĩ kũrĩa thĩ rĩrĩa mũbira ũgĩthakwo akanja wathi nĩ ũkũgũithio nĩ arĩa
Kwa maundu mathe no magwite akwana maundu no marajita gerorera ora andu maikarire wega kuria na mutukani ni aja ndwathi kuria ndwathi nukugwa abogi mareke roho mutukani ni agetolera zamire tuli gigweta gya hinya ri riu nawe wogote ndura ndura amakwa ni ndana tuthituke hinya na Ngai ambia kuhuthira ndambia kuhujitura na itura Ngai ni aheveva na anake mahonoka muno totora moni nda honoka ni makimakire na Ngai agituthura tukikone muyuthi mwega gihonoka gikindirika gihutia muno evangelism itura na riu muno magimuka he mwathani. Amen. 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 Mwiroreri wa Sky Cable nuraiguira gukono mitheko ikuo ni tondu wa kindu kiuru gitwitwo kiega ni Ngai. Koguo wewe haria na ni utete mwihoko ni njui ni urerorera Bishop ogwitwo Gitonga na kuria akiumite na vituko iria anagikorwo nacio na muthenya wa umuthe niwe urakwira Jesu ni mwathani na niwe ukite guthondeka ngoro yo yaku inamite agakwira ona uri kindu kiuru uka kuri Jesu ni tondu ucio niwe wikaga maundu mega. Riu mundu gwitwo Bishop ri ni wakirikania na maundu ma kwihinga na kinaki wacoka guka kugacirira ku ndacoka twahuzia we ni hari wira wana korwo ukiruta kana wokire direct uingirite na igero pastor ini oro uguo kuma na itaiti ndagutha miaka 10 ugika ojetereire ura mwathani anjirire reke ngwe gutigire kuta gweterera Ngai Tony mwathani anyonia ni katungata akanyonia maundu manene magekika akanyonia ni kakona makarita atwarithia ndeciga makahanika no ndagutha miaka 10 o wetereire nginya mwaka wa 2008 na o hau rieterero-ini ri ndwagia na githethuko gia kuria kai we Ngai wakinjirire na ndurahingia riu kira kianyumagire gukorwo riri ni twahoyaga muno na igwa ni twateithire mutungatiri mukere na bakuraga ikundo ni twahoya muno ni twena tungatire gitasira wa mukere na ke ni tirathika muria ciuria kamuria kai mundu akirukia gituraga atia zirake ni mukuru muno kiroho riu ni twarukia ukimwakirira zira mukere akijatire Ngai akwirira undu ri ni hari gweterera yaki akinyumiriria no twagitura ndatura gicagitwa twakuthoma gicagitwa gauko Nairobi ndu akuta mawira totwenda akana Ngai agikaria muno agekore agutwireire ukauga riu wambe wethe wira nyambe jete mawira na riu wethire wira toriku riu tukaguko twambia kwendia twatwika huka aya ni twambia kwandirira nguo 10 na ndukugoithio ni andu aya na no weritwe ndugakima no ndikigire hinya ndikigire hinya na ndakonda hikania sorry ndakonda hikania ndoka kautaga ndi mwana keri guko ndadora ndiracoka ndahikania na ndeko hiki hiki na vitu niko akire wa mbere kakindu pefa na tweko hiki na mwitu gitwa abui wa nyina bed neto hari hiki wale muno ko na tweko hiki na gwako kwina fifanede na twacoka twagiuka na iyo vinake tukirute mabiacara ko no guziale okuhuthu gutiare kuhuthu tondu mwana wa agwita thini wondu uria agwitire ogurathi guta biro ugakwama ukamugacoka gicari tondu wiriro weterera mugambo na riu wathii kuhanga ndathii kuhanga ndathii ona kwi ndathiite kwendia nguo ndaguretirie ndinekaga nguo cia white nĩũndũ wa gũthĩnja ngĩũngania mĩbuto yarĩ ya white ya cotton na mena polyester ndakũnyita thakame kũrĩa kwa nyama ngĩũngania mĩbuto ya white ya cotton ngĩtwara kũrĩa kwa nyama ya ndagureti nĩmakũgũra matioirio no ona matiagũrire ndajite na hau ndatocia twene cio cia biarire twene ndiona haria mundu aroka karoko nikiroko tene biara na ndexetene nda nguo cia kwa hau ndona waitiduga makugura makigira kana cio eguthinja makiaga makijira oi brother ure cotton nie tena ka polyester ningegera ge kafuti ge kariku na moraka watu wa Islam witete kulingana na gukugurwo ri ndio twena kwa amushoka ri no twape tuiga tunywe cai na mandathi maigana ona
Leo no akiona ori thoko ndio twa kuinuka. Haya kai. Na matirakora. Na tunashiriki dhati nicho ciatigarire twacokeirwo twale madhari. Wakinya thamũ gwanja thaa inyanya tagũretire nĩ thiraga thoko tũgĩkua nguo citũ na mũgongo na tũkĩoya ngari hau mĩgoro tũkĩambata na gũkũ magũrũ twĩna mũrigo twakinya hau tũgĩthaitha ikanga nĩtũkua nginya Kawangware na ĩrĩa rĩagia pĩu tũgũthiĩ Kawangware na twĩna thayũ na tũrĩ erĩ tũgakena mũndũ wa gũtũkuaga nĩtwagĩthĩnĩkire rĩrĩa tũkuire ikanga rĩo na ndĩ mwere iguire tha hatiaga mũndũ ũkũhutia no rĩu problem no harĩa mũgambo ũrĩa nĩguo ndĩrorĩra naguo ũgũbuatĩte nginya ndandũmĩra Ndagũreti thoko ikanga nĩrĩatũkua no rĩathomeire kuma Ndagũreti nginya na ndũngĩaria tondũ kwahota kwaria ngwĩre guothe rĩrĩa negenirie we gũthomera ũhoro ũcio witũ we ndwathakana mũgambo nĩkakamenya rĩrenda na Kawangware wa ithaka ĩgacoka rĩkaingĩra nĩ wakĩigua nze mwendaga gwetha kĩndũ Ndagũreti mũngĩtwarire ndania hoho inyuĩ mwĩtwarire nguo cia arĩa makoragwo nacio oi Ngai wetha nĩ kaũndũ kangĩ mũngĩka na rĩu nguo icio gũcoka ũtware kũ ndatwarire Kawangware ngĩra Mwathani ĩtĩrĩke gũcitirĩria maguta-inĩ harĩa ngũcianĩrĩra igũrũ cinjehere ngĩcita handũ ngĩanĩrĩra na 10 ingĩgũrwo ciothe igĩthira no na nĩ hathara twathiĩ kũrĩ icio rĩu tũthakũmenya ũcio ũgakĩa rĩu nĩtwagĩtwarana na Ngai na theka mũico Mwathani anyumbĩrire na akĩnjĩra wĩra waku mũtĩ nĩ wa kĩgongona tigũthiĩ kwendia nguo cia White Ndagũreti mwaka wa 2008 Mwathani anyumbĩrĩra maita maingĩ mũno ndũmĩra araika manyumbĩrĩra anyonia ũhoro no ndiamenyaga nĩ kumĩrĩrwo mũtumia etagwo wake nĩndakora gĩkomba nĩ wanjaga we nĩ Ngai ũragwĩta nĩndamwĩra ndĩroni araika maroka maratwara igũrũ ndĩrona Mwathani anjitĩrĩria maguta ũguo nĩndĩracokire ndĩroni andũ mahingĩrĩtwo kũndũ njera ndĩroni ũngĩmohora akĩnjĩra nĩ gwĩtwo kũu nĩ gwĩtworetwo rĩu thiĩ ũkĩharagĩria ngoro yaku tungata na hau nĩho rũci witũ thaumĩrĩire ngĩambia gũthiĩ Ngai akĩambia kũhũthĩra ngwara kana kaĩ na asima gakĩhona ndamũkĩambia kũmenya ndĩmwĩte ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩcemania na mwanake waiyĩtwo indo ararĩte keca ara keca kanitha-inĩ agĩkora nyũmba nĩ ndume na indo cigathiĩ agĩũka akĩndĩrĩra mũno akĩnjĩra indo ciake nĩ irũ na ciake nĩ cia mũrũ wa nyina hau nĩho Ngai ndahoire Ngai rĩa mbere akĩnjĩra indo ici nĩ kuonekana na ndĩrenda cionekane nĩgetha nyambie kwĩgocithia thĩinĩ waku andũ mambie kũmenya nĩ ngwĩtĩte twara na mwanake ũcio Ngai nĩatwarĩirie na agĩtwĩra indo igacoka thikũ ya mũgwanja na nĩtwahoire na athiĩra andũ arĩa mokĩte kwĩrora tondũ nĩmamwĩraga athiĩ kwĩ mũganga nĩgetha marĩe nyeki marĩithio nyeki acio maiya no kĩmera nja nĩ harĩ mũndũ niĩ ũratwĩra Ngai nĩaramwarĩria reke tũthiĩ kũrĩ we ndathiĩ nĩokire mwanake ũcio ndamenya kũrĩa Ngai aranjarĩria na rĩrĩa twahoire rĩ Ngai agĩtwĩra indo Ngai akĩnjarĩria mũgambo ngĩiguaga wega biũ indo ici nĩigacoka thikũ ya mũgwanja na ngĩmera koguo we wamũheaga mwĩhoko ũrĩa Ngai anjĩra rĩ ngĩmwĩra rĩu nĩ Ngai nĩkuoneka thikũ yake ya mũgwanja na nĩwamenyaga Ngai ndahenanagia na nĩnjũĩ Ngai ndahenanagia na nĩaranjĩra nĩ ũrenda kũhũthĩra ũguo ndamwĩra rĩ no nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro ũcio nĩguo ndĩcoka ngũhe kiugo-inĩ gũtirĩ kĩndũ ndarĩkire kũmenya kĩritũ ta kũbuata Ngai kũbuata Ngai kũmũrũmĩrĩra no nginya ũkorwo sensitive no nginya tondũ maũndũ marĩa akwĩra matitwaranaga na common sense matitwaranaga na ũrĩa tũmwĩciragia mwĩcirĩrie waku na wa Ngai titwaranaga ũguo mũndũ arakũra matitwaranaga na ũrĩa wĩrona kwagĩrĩire tondũ rĩu njĩra njũĩ igacoka na thikũ ya mũgwanja ciakinya thikũ ya gatano itarĩ ironeka njambia kũmaka wona tarĩ we ũreĩra nake mwanake ũcio menaga akanjĩra gũtirĩ nginya dalili ũyũ mũiye ndamwĩra kana nĩmocionete anja ona dalili rĩu nginya ũkona to kwĩricũkwo kona ngera Mwathani atĩrĩrĩ kaho kĩanjĩrĩte njuge nĩikoneka o kaho
tondu kahora ndu no kwa rinda kai no wa ndire ya time rai dikaga tanda tu dikaga tanda tu akinyari gituka nake hwaine aina kataja kuethera ka supermarket agejaga chopini akatwara mambai onoko itina kione kana arutseira kimwera mwana nirusha kiro dikambo kwaja akijatiro na ukeshetia kogorege no akugaga ngoro ngiro mwana nikori ware kandi bisiende ile jara kasiaga na ne ndirabereria ngai no kuri muro gite ni wajariria muthenya ogithikamo waje no kirire ngithi gikomba guceranga tore muthenya cirari guguthira mbeku ito niguo amuico ngona koguo ndari kawa akungoroha luka bandi gikomba ngorora ake ndicoka hwainĩ ndari na stress ndone kai ora jare iria ni tinie ni ndi mundu no turi andu ni kai ututungatagira niguo riu na niria mbere ndiro na kiruta wira ringi riu hana ne ho ndagithire muthenya cio ndigikomba ngiurura ngio na thimu ya mwanake kiuga kuicenda kunja ni ciaga biu ngira thimu makite ngigwa mundu ajira man of God ngimenya nani gucokia na hinya ugiona kiugo ni kuweka nyuma yes akijira indo twerwo atiri toro mundu voithi tuthie waithaka makashirore mathi waithaka makirwo cha tigo uko oko ndisi ukawa gwareri muthie kafete borithi mathi kavele ko mandikithitio maiko indo cio makihingo rumuteno maiko indo ciao ciothe ku makindo icio nyitirwo ndwathire aici maye mekire viko makigira haria ndwaruo ukiringo thiro hau no marathirwo amen na indo ikioyo amen cio cikeigwo kuria riu amuthigari mara obidio cia ndekithitio ni aci hahari makiwande cio indo icio cionekire thikũ ya mũgwanja rũciinĩ na igĩcokio rĩu andũ amenya gũthiĩ kwaganga maconokeire hau nao hau nĩho andũ metire rĩu gũka kũmenya nĩ atĩa Ngai akwĩrĩte na kwahanĩkwo hĩndĩ ĩyo ngĩmera atĩ nĩ Jehova kuma hau rũciũ witũ nĩho twambia kũhunjia Kawangware na tũkĩrũgama ngĩũka tũgĩthiĩ tũkĩhunjia kũrĩa Nyĩrĩ tũrarĩta kwa Ikundo na tũkĩrũgamia kanitha kũu na Ikundo hau nao mwana nĩ hĩndĩ anjikirie magũrũ-inĩ hanini anjĩrĩte rita mũthuri owe Ikundo nduka-inĩ mũthuri ũrĩ harĩa barabara na mĩtĩ angiaga na ma scratches na accident yonete mwathani ndambia kũhunjia hĩndĩ athoma mathayo akanja tigana na mathayo eta mũthuri ũrĩa ngatua ndiraigua ngathiĩ na mbere ngĩerwo tiga eta mũthuri ũyũ niĩ ngĩmenya crusade ya mbere wenda gũconorithio ingĩmwĩta age gũthiĩ rĩ na ndirĩ ndona ũngĩ agĩthiĩ rĩ na nĩ crusade ya mbere Ngai rĩ acereke ndũ ndiraigua mwathani agĩũka eta mũthuri ũrĩa ndawa mbũgwa ndingĩmĩona eta mũthuri ũyũ mũthuri ũcio ndaigua nĩ mamũĩ ndamwĩtirie ũrũci witũ ndamwĩrire we mũthuri wĩna mĩtĩ ũrerwo ũke ndenda andũ mamenye ti ndĩretana mũthuri nĩoka akinya hagira mwathani ndĩmwĩre atĩa tondũ niĩ hatiahotera kũhusika niĩ ndĩrenda gũkorwo arĩ ũraruta wĩra ũyũ wothe akĩnjĩra mwĩrerekie mĩtĩ ngĩra mwathani aca ũngĩanja ndĩmwĩre ahone ũkahora rĩu akĩnjĩra mwĩrerekie mĩtĩ ngĩra mũthuri ndathikĩrĩria ũrerwo atĩrĩrĩ ndĩrenda maigue tinie ũrekie mĩtĩ ĩrĩkũ mũthuri nĩarekia mĩtĩ ngiuga Ngai ũyũ agĩtiga gwethe haha arĩkia kũrekia mĩtĩ ngĩigua magũrũ magamba kwa make ngiuga mwathani ũkũmũrũnda nja haha mbere ya andũ agamba kwa ngĩona mũthuri nĩeka magũrũ atĩa na matigwĩkũnjaga mũthuri nĩambia gũtambũrũka nĩagĩthiĩ makinya matatũ mana matano matandatũ mbere ya rĩu nawe ũkĩwagĩa hinya rĩu ndũrĩwona injiri kwagĩra ndũrĩwona injiri gũthakara tondũ rĩu kwanja ndana Jehudi na gĩkũũ rĩngĩ wahutiĩ na gĩthũngũ ndĩ
la ujela ke ya tebea oh njahe be leo ne wachaja muka leo yokenire ha leo ne yakile yokira leo nani no view fo kuo na ni na ni muthuri ni athie muthuri cio ni athire ha na no auga ikundo ha ano kuno mamuwe ndenda gukwira kiama kiu kiaringwo hau no horu andu mambie guka ingi muno niho manjirie ugwita na makiambia gwitikia te Ngai ni areka ati amen uguo ni hari kindu kimwe Ngai ekaga Ngai arikia gugwita eria tumwatere thiini wa Mariko akibera thimo hujie the othe ona thiini wa Mathayo 28:19 thimo hujie the othe na cio cia mana mulule ciriumaga thu aria mekirie metikitie uguo cia mandi cia beria ruci witu na Ngai niambia gwika no uria wakiri mama Ngai ati gwikinya sandu ika crusade ya mwisho ndairo kare tukae na iguka ina meti uguo tena hau thake nyoza ingiroka weteirwo na haha aya gukai kora kaire tubira mothe ndari heraga okay ndio mundu ndio ni kia maira no de mundu no uri ona tunganja twa mundu ndio tunganja twa mundu ni ndiramureria heraga kija ndire heraga na kihoera kaire tukau na ndigacokire gakihona so Ngai witu ni mwega muno ruci witu ni ambia guthiri gwo ni ndaingira thiini wa wira uria rendaga na Ngai ni ambia kuruta ciama muthenya wa Sunday hwaini ri ngikwa mwire manene makite maira tonda ikorie kete no kare ugatarona Dage ko mweli kiona bi mwana ndabona na kare ona kare ka zo thibitari maugate pe mu bujori gura honia awajambi ona ndiye ni ko zo direka ndiko zero na ho ati dire menya biyu leo ona dire menya biyu go kaire tule gira mwana ni bakana kunze hore tia dole ni ndo mokete biyu gaka kaje yani ona Ngai ahonetie kionje na mundu wena iguku agathie bado ndire menya biyu nizo wakagondo kyo kare kwa kuhaniko na ndetigira guconoka ndathire ngikairuka na ndakahoera ri aria kodire kana kona katika kobatire kana tigationa ndakaige yothe hau ngithi na mbere kuhoera andu aria angi otho andi fa net na hokabu mari moitha na mahingo kire no ndina kwa ndina menya gathi guthaka na ciana aya ndatoka gondo makiugeria makejere kai turaga thaka na ciana oku oi kare wone ndo kurogore karona ijiri yathire kinya tha 3 amen ndiko niru na ihore rero eu nikero ihore anu wecha moko wako mabera iguru ni urume onda na biyu ari okuo ari weria oyo kai ko mundu urakwira na nikejira gandu okigo mundu akwira atire heni cio jena ithu na itumu mura kinde cikahona Murusio ndaenda kuleta ri ari yega rita niri guoya tondu kwa kimenya fiu kana ndoyo weho huyu roho kana ndodo riho na ndire tira ndigakorwo twende na guori tutoko tike kwahiti ni uramenya andu aingi ona mana conoka tondu riu hakiri ciaku ikwiririe ati ndeta kionjeri na Ngai ndanakwira ni agukihonia niwe wakiona haria wagira giuke wakira uka na Ngai ndagukwirite ni agukihonia riu kiaga guthie ri andu mathia akanjia kurwo ni hinya we mwenyewe na matikurikanire na Ngai andu makanjia kugia na nganja nawe koguo ira muthikiriria atiri no nginya wambe uthikiririe mugambo wa Ngai hindi ria wi huduma-ini amen mujia witu reke kwire athikie thauti ya Ngai wega niguo tiga kwira andu magoka ni ukahoria cio njena ithu na itumu munari akuo ni ukahero ngimba ugure ni arabatara ko iwete fiu Ngai ari nawe no ko thimete fiu ni Ngai urakwari niguo wira undu ndwendaga ati ko ni wira ungi uragira wa kuruta ati wa kugira wira o hujia ni ucio no kamuno no herithia andu ungira kionje githina gitire kirahona awagethe hau ni arabatara mundu ro na makegwathi ari bathire no afiu mundu na ngi ni arabatara ko ni Ngai fiu waigua ugatena ni akwariria ndugatengerere wira uyu wendaga ko ni gutumwa atumwo na ni gutumwo ndu thia guconoka andu managiconoka mathire kuhurwo ni njini kundu makahurwo makora tonio metumire no ari gutumwo ni Ngai ari gutumwo ni Ngai ruci witu ndugaconoka amen ndu twahujia kuba ikundo twatika kanda ko mutukaziro rwa kanda ucio twahujia itwareta gukarugia kwa maranga na gukona yutu kwa gukasarani na tuje gijiri ya Ngai njiri ne thiete ga nginya murimo amen na tukagocera Ngai ko to nginya murimo kuria US
Virginia kuria Texas twina shirika ingi muno amen na Ngai witũ nĩ mwega amen amen na rĩu nĩ wera andũ iha Kasarani wokire atia okay ndĩra nyume kahawa ngware njuke huje ko Kasarani na koko ikumira Ngai nĩ kũritũ tondũ ndathamba na ciana ciakwa cirĩ cukuru ratita rĩu igũthomera ku rĩu nĩ gũka gwetha thukuru na thukuru cia Kasarani kwa ciana gorokera kahawa ngware yari hida itu no ngire to kire kinyo thukuru yari njega giseto na kathokia bitwo nige igwatu manite ari ke itu mani so ngiri gutheneka ndatu kire giseto Kasarani kura hunters na tubujiti ijimuno amen mwiroreri wa Sky Kimbo guko nige keno githeri gikuo ni tondu woria turakiigua Ngai ekite na twerwo kurumirira Ngai no kuri kauritu keho no akuhuthagia ni tondu wa maundu maria agigwikira ukona nima akiri hakuhi nawe koguo akorwo Ngai ni agikwiriire hari undu arenda gugwikira ona akorwo urona ta ndagika yewe thirite Ngai ario hamwe nawe ni tugucokereria tuna Bishop Gitonga ni mwakiigua Bishop Gitonga ona ndaraboa mundu ni mundu wa gututhekia na ni tugucokereria Ngai akurathime nie Ketorus Praiser ikara mitambo-ini Kimbo ni twacokereria na gikeno kinene ma twina Bishop ugutwo Bishop Gitonga eno uhoro urakenia andu no horo cio ni uratuika wa gwaka andu ona kumekira gikeno nawe uma na stress hau uikarite ndirona uikarite hau no gutheka uragitheka ni tondu wa uhoro uria urakiigua na riu Bishop Gitonga ni acokereria na uhoro wa gugutariria tondu ni agutwirite bado no muini uhoro wa muini uri oro hau koguo uikare mitambo-ini uigue muini uyu Bishop ri anjiriirie ate nigetha akinye nginya gutuika ni agukiina na riu ikara mitambo-ini riu mutungatiri ri ni wagithie hunters na wakora kanitha wi mwake kana niwe wathie gukiwanjiriria kanitha ndatumone Ngai hunters no ati nyumba Ngai akati agukunengera ati nyumba ya barane ho kuingira Ngai agutuma kuma hau ndakoragwo gutaririe gatagati aya Ngai ari uhoro wa mwicho na kiambiriria no gatagati ndwiragwo aya riu gatagati ha gucarija na wandu mahotekagira tondu weru ni gatwika mundu munene muno ruci ni ukage kari tungu na makanyo manene no bari okugera handu cio ugigakinyira ngari yo gatagati iria ndathumo hunters na ndathire twanyumba twakobra nyumba no rutiri turi mujagiria ku na ndio ndathi kuhunjiria u tondu atiwe kaine ku na ndatiga andu na nigwa beka na ndahutiga na ndero gutiga ku uka ndagutuma kura Kasarani wa na twana twakwa twari thari tamu ona mbeca guthama tutire to thigwe haririe na ndero ole mwe kwa kinyo mweri 5 ngira mutimia kanzo kwa guthikia thauti iria turehe nyumba tuthie na mbere akanjira nja to Ngai wanirie no nginya tuthie na mutimia kwa ndithiti muno by the way thini ma huduma tuguthama kana izino kwa atuthaithirie ngezwa muno gane muguthama na mutifangite indo mutafangite magithie ku thauti yo tugithie tukigura mabangi tukibanga na mutie na bia tukibanga indo mothe matwite ni mweri 5 tukathama no muthe mweri 4 no tizona bia tukibanga indo ruci na tugiciga au nginya kwa tukionire twetereire Ngai rucio no tugathie na tutie tugathie atia na kemutimio wari gikomba ngieta gwake ni wandeithagia muno kumenya ni njititwo mutimio ucio ni waturokeire tha igire tari nginyi aya agitwira mbeca iguthia kureha mirigo endagia mabero no Ngai ajani mwenda ngiri 25
Aya. Nĩ cici nyitĩte ndoka kũrehe. Karĩ ciaki. Ngimũra tũbangĩte nyũmba tũrarĩhio 10,000, deposit ya 10,000 na 3,000 cia kĩrori, 2,000 cia gũthiĩ kwambia kũrĩa. Koguo Ngai amũhe o kĩrĩa mũkwenda. Nĩcio twahoete ndatarire Ngai nyũmba nĩ 10,000, deposit ya 10,000. Harĩa ndĩatigara 5. Kĩrori kĩa ndĩhirire 3. Igirĩria cia kwambia kũrĩa ciathira rĩ. Tweterere Ngai. O ũyũ. No ithe wendo gĩikaranĩtie nake ũkamenya. Nĩndamenya ũrĩa ũkũmenyaga. Nĩndathiĩ ngĩmũmenyaga. No ndathiĩ ngĩthikagwo nĩ guoya. Na kĩrori twagĩta twathamba ithuĩ. Twathire kwamba nyũmba rũtiĩ kanitha kũrĩ. Na ciana ũtiramenya gũthiĩ cukuru kũ. No Ngai nĩanjaririe na kĩnja cukuru ya gũthiĩ na mwarimũ ndakũrĩ tũkĩiguithania wega mũno. Na ndacoka rĩu twĩkaga twamba kũhoera nyũmba rĩu. Aya. Tũgĩtungatĩre gwakwa nyũmba ngĩra andũ makakora gwakwa metha-inĩ. Na ndamĩtaga kanitha ndogo. Ndĩarĩ na rĩtwa hĩndĩ ĩyo. Na rĩtwa. No ndĩrenda. Ngai nĩaheire rĩtwa tũrĩjĩcĩte ministry. Na ndĩtũthire kũrĩa Pefa kũrĩa twathomaga Pefa kũrĩa Kawangware. Na bishop wa Kawangware anjohora. Na aya marona njendete Ngai nĩanjĩrĩte tene ya kũhũthĩra akĩhe marũa ngĩthiĩ. Ndahũra gĩcagi kũrĩa kũrĩ Reverend Mukere na mũtungatĩri ũngĩ wĩtwa Njohi. Manja wa kũhe marũa na ũke tũkuo tũthiĩ tũmenyaga nĩ ũkoragwo na ũndũ. So ndaumire na njĩra ya kuohorwo ti kuga yacirika ngĩũra. Koguo mũtungatĩri angĩigua ena mwĩto rĩ na kanitha-inĩ fulani rĩ ndwagĩrĩire nĩ kũigua atĩ ndĩna mwĩto ndathiĩ kũhingũra wakwa. No nginya ume na kĩrathimo. Nĩ ũgũthira. Ũtakĩra kĩrathimo gĩa aciari arĩa. Aya. Nĩkĩo gĩatũmire rĩrĩa Mwathani anjĩrĩirie rĩ ndambire kũhũrĩra Mũkere ngĩhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũkere ngĩhũrĩra Reverend wa Njohi. Makĩnjĩrwo ngĩaka marũa Nairobi rĩ tondũ Reverend wa Njohi nake nĩandĩrĩire mũno emenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na no Ngai arahũthĩra. Tondũ no ndakĩhũthĩkaga na ndĩ mwanake. Nake mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa Kawangware twarĩ rĩ harĩ Reverend wĩtagwo Kanyita akĩnjĩra niĩ ndamenyire ũgoka na Ngai nĩanjĩrĩirie. Akĩhe marũa na akĩnjohora na agĩta athuri magĩkatia. So ndaumire kuona kĩrathimo. Amen. Ndauma na kĩrathimo Mwathani anjĩrĩte nyambe thiĩ kũrĩ Bishop Harrison. Na ndathire ndaikara kũu mwaka mũgima. Kanitha wake. Wa Harrison. Rĩu nĩakũmenyaga. Nĩndacoka ndathiĩ ndamenya na administration na twamenyana nao. Okay. Na thutha wa kũhoya tũmathire kĩama harĩ niĩ. Agĩtũma administration njĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ngĩra amwĩrire nĩ atĩ Ngai anjĩtĩte na mwĩto mũnene. Ũguo ndigũthiĩ gũikara harĩ we. Aya. Nake akĩnyandĩkĩra marũa make ma kũnjohora. Na njohora hau ndacemania na mũndũ wandĩthire kũregister ministry akĩnjĩra thiĩ werũ-inĩ. Thiĩ werũ-inĩ. Ngai nĩagũtongoria. Amen. Na makĩndathima nao. So nĩ wega wetwo ume na kĩrathimo. No nginya ũthiĩ na kĩrathimo. Mwathime nĩ aciari akĩroho. Nĩgetha ũthiĩ ũkagacĩre. So nĩndahoerwo na ndauma na nĩtwaregister ministry nĩndacemanirie na andũ makĩrĩrĩirie. Na kuma hau nĩtwahunjĩkaga kwendwo makangwendoka Kasarani. Nĩtwamba twathomera nyũmba na andũ arĩa aragora kũu. Na twamba tũikara nyũmba wĩ onjetereire Ngai. Na rĩu andũ aya nao oka gũkũmata kwĩrĩ magũkũmenya na njĩra ĩrĩkũ ũguo. Kana ũgũthiĩ door to door. Tondũ nĩngũthiĩ ngĩaragia kiugo. Nĩnjaragia kiugo niĩ ndithiaga ngirĩte. Nĩhunjagĩria mũndũ ona marũri ndiramenya nĩ waku. Ngamwĩra ũhoro wa Jesũ ũyũ. Ũguo nĩndĩramarĩria nginya ngĩgũra matuka-inĩ. Na ngamenya atĩ gũkũ nĩtũrokire. Na nĩndĩmagĩa andũ na rĩmwe aratarĩ na ũkanga no maragĩũka. No Ngai nĩacoka athiĩ arĩria Bishop wetagwo Mũgo warĩ na horo nene mũno. Akĩmwĩra we ndũrĩ wa haha. Akĩmwĩra nĩ ũgwe kũndũ kũngĩ wetagwo Mũirigo. Bishop wetagwo kwĩ mũhunjĩri wake ohana nyũmba na andũ Kĩranjie nĩwe ũbatiĩ gũkorwo. Na agĩtũma na agĩtwo. Akĩnjĩra Kĩranjie nĩwe atũmĩte gũkũ. Niĩ batiĩ gũthiĩ Mũirigo. Ũguo ũhoro nĩngũgũtigĩra. Niĩ ndatigirwo ũhoro nene ũguo. Na twambia kũhunjia warĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno na kũmaka. Ngĩrigwo haha no ndĩrahĩtũkagĩra. No ndingĩhĩcia ndũ hena kanitha ũngĩ. Ndũngĩrecirie no ũkorwo wĩho. No Bishop nĩario nĩ Ngai na atũmana na thiĩ we. Agĩthiĩ akĩgacĩra mũno Mũirigo. Amen. Na niĩ ngĩambia gũkĩhunjia kũu Hunters. Na rĩu rĩ ũkĩhunjia kũrĩa Hunters rĩ ta rĩu ta Sunday ya mbere rĩ warĩ na cirika igana. Ndũngĩkorwo nao. Ndũngĩkorwo nao aingĩ. Kanitha kĩndũ kĩrĩa ndũngĩkorwo nao aingĩ. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kanitha wendaga wambe ũkorwo ũiguithanĩtie na mũtumia waku wega. Aya. Koguo. Tondũ nĩwe mũcirika ũrĩa ũngĩhoka. Na twana twaku.
Watu wanatwa. Okoro mutete korwa muno. Twa shirika mbere. Ndio mwakoro mutaiguithania na mutumia agetira wira ko oyo arege tokinya ne muka. No minya tera uteria kinya ciana. Ndio agusi ndio cene irumagira manyina. Ogwa tera mago mamundu hagwendi. Makomero the. Oyo kola niki. Kanitha. Na riu we niwe korire situation ine yo ya ukoro. Acha tike kwa nyika ni to twambere mutumia tuiguithanagia. Amen. Na ndamenyete hitho yo. Tugotha kuhunjia mutari na. Niguo. Ogwo ndambire njambite kaita mutumia muno kamuiga hakuri. Ogwo ndiwe twakoragwo ndamenya gafia cie hora ni muini. Mutumia akwa ni muini biu. Na niĩ ndĩ muini. Ogwo atũngiaga andũ angĩ nĩ akũinithia. Ciana cia kwa nĩ dancer. Ciana cia kwa nĩ dancer. Nĩ akũinithia ciana cia kwa dance ndĩhucia. Ogwo kaitho cino kia gũkandwo ngĩ. Na ndio mũhũri wa keyboard. Aya. Ogwo gũtirĩrwo tarĩ kĩrutwo. Nĩguo. Rĩu no Ngai nĩandeithirie na twahingũrire nĩ Ngai nĩaheire andũ na twambĩrĩria tũrĩ mokire nginya makĩrĩ kangoro maigua twagĩa ho nĩ mokire mũno na nĩ twambie kanitha no kĩpiki. Amen. Amen. Na rĩu rĩ gatagatĩ-inĩ ga cirika aya rĩ nĩ kũrĩ challenges wagereire gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ gĩa cirika tondũ o ũrĩa ũingĩ wa andũ o ũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ rĩ noguo bado tũmathĩna tũkoragwo tũingĩ. Mathĩna nĩ tuonete tukĩmonete kwĩ mũtungatĩri ũroka na ti mũtungatĩri biũ nĩra metuaga Ayahudi na ti Ayahudi ama nĩguo ũguo nĩ wagũka nake na agacamũka mũno kũu na akararama mũno na imeni yake nĩyo nene gũkĩra andũ arĩa angĩ rĩu mũkonanga no tũmwĩhokere wĩra haya no tũmwĩhokere wĩra gatagatĩ-inĩ ga cirika ũkona no mwĩhokere wĩra no wamũnengera nguvu ya andũ atongoria kana nĩ konĩ ndĩkoragwo arera rĩu aranyita konĩ ndĩkoragwo ndĩ mũtongoria tũtahainja abango haya so aruta wĩra wagacoa na no tume gũkũ tũthiĩ twambĩrĩrie na haya na tũrute wĩra tũrĩ hamwe tũrute wĩra tũrĩ hamwe okire gũcaria gũkũ no ũreciria mwĩ hamwe rĩu wĩ mũtungatĩri ũreciria mwĩ ũreciria mwĩ hamwe ũreciria tondũ tũkĩra wĩra mũingĩ tũrĩ gũkata nĩ twahunjia kũrĩa akarũgia nĩ twahunjia saba ona harĩ ũmwe twathote saba agacoka arĩ kuo ageciria akĩruta Paulo witũ wa penene nĩ wanjengera gwake so no gũcemana mĩkora huduma-inĩ tiothe a Ngai kĩiyĩtwo nĩ mũndũ auga atĩ ndaiyirwo nĩ mũndũ ũkaiywo kĩ mũndũ okaga mũthuri wogenda Modi arĩ mũcirika yakawe kwanja keca ndatĩnaga keca nginya cia vasti nayo watwĩragĩrĩria ũkamenya kana nĩehingĩte rĩu ndũngĩkĩmenya no kuo nĩarĩaga rĩu mũndũ ũcio kana ahoyaga akĩgũthaga thingo no rĩhũraga thingo ndiũĩ kana camĩta mbura tha icio irĩhũraga thingo icio na Ngai tataraigua no kwaraigua cina ciĩ matirio kinya ũkĩnyie kũiyĩra nĩ twathiaga ũkaiya matirio ta ithatũ haya ũkaiya matirio ta ithatũ tondũ me matirio waigo nĩ maragũkĩra aragũtha rũthingo ũguo akaruta iratũ akagwa hatheru akaruta iratũ ndingĩmũhe na iratũ akahoya mwakinya kũhunjia nĩ ugaga imeni anene biũ haleluya amena ũgeciria wĩna buratha ĩmwe ya mũno gũkũ buratha ataimire agĩũka Kenya cigana ũna keca ĩmwe mwathani agĩtwarĩria akĩnjĩra na wĩmenyere kwĩna ici gatagatĩ-inĩ kanyu gĩkĩ ici marĩ nja ngĩtegera mũrango ngĩkĩra kuguri yandũ ho mũndũ wanja kwĩna ici nĩkĩo ndahi tũkĩhoya gĩake nja kwĩna andũ agwĩtua gũkũ ndarora ũngĩtua rĩrĩ ndũrona ngadũĩ kwanja ũndũ ũngĩmwĩciria no akomete thĩ nĩ ũrĩa ndikĩrĩte arĩ iratũ ndĩkĩra andũ kũringana na watho mwathani auge andũ agũtua ngũkũ ndĩramenya nĩ harĩ reke nĩ ũmũthĩ twarĩkia gũtiga mũndũ gũkoma gũkũ kanitha-inĩ tũinũke ithuo tondũ nĩ magĩtiga magĩkoma buratha imwe twĩ nacio cia Nyeri ikiuga rĩrĩ no tũkome ithuo haha twetere gũkĩe tondũ tũingĩke thaa 12 ngĩmenya no kaini kũigua tũthiĩ ndamatigarĩ nake buratha atigirwo hakuhĩ wa kũhoya mũitũ ũmũkora ataimire macũngĩ hanini agĩthiĩ keyboard-inĩ agĩthiĩ akĩhora keyboard wega
akiuma na githii wa na hende ru watwiriria atwara ku no wona atari oneka kinya ndagika eno ndari oneka na rekera hujio na kwa kehoria rekera hujio akehoria ne brother guzere mono kwega ne oya keyboard ane ko ya okera andu ari angi ne mana na ari na ne tsoda ino kali comment ogori ndo ne mundu kiroto ni gira mundu akindo kindo mathaba kuina ne mwana kio ogwo we ni waragirio ni ngai na njira nene okakuye jaga kunyita ne wa mundu akirina athi na kio giukira ngao kangena thimu ya eke uro thimu ya makomete kanta gibeaje ile nyane kike yu toro heke ndona kio yu aja mageja ne kibonde ne athi na muthuri uri ai na ndamenya kana kuri ari eto iwu ne brother o brother akanitha na twa huruka ngato ikahota kugurenge ndo huruka nga na riu ri ku kanitha-ini ri wihokaga o gukorwo ati ni andu acio maraguteithia ka ni urutaga wira ungi wita mutungatiri okay ni twa guthura ri gutanga andu ri ego twa gutanga andu kugia andu na kugia andu na twa matigecirie ni ku twa uti twa ni ndutaga mawira mangi de moini ndakwa de moini na ino ukiheaga kindu no nduguka hau ne ndutaga biashara mutumia akwa ni mwetia watu kana dukane muno wakasani na no tuta mara mangi maingi tuna ga besa koguo urenda kwira mutungatiri uria uikaraga oro uguo etereire sande ni akugiikanga ni utanga agucoka atuike arara umungai ati ndarona na niwe uikarire thi ehoka andu aria na andu aria bado mario na maundu mao mangika ungimuteithia atia nigetha atige guikara uguo mundu tocio burana ni gutanga andu rutawira gayo na andu to mutungatire ri kito twagiana nake to ni ndire gutungata no twetekira gwathekari na twetekira gutungata ri ni arathima wira amoko maitu ni the powder kia baga hema niguo agacoka athi kuhujia nima na akiri monene gutukira ana gutomi gutukira kiruru giake giathia gikihonanagia na ndeta toto maki tukaba wira rugo na ithuire mutumia akwa ndakwa ni mwetie mwena ndira nduka na muno na ndakona ni ndo na ndukani akwa so na ndaka kendeka mundu ho na ndina na kaina nduka yake ndetwa utandutuka mawira tutika agoguo na niyo na ndima akore haoro ngari Ogira ate moke ate morehe. Idona niwe mwite. Dura ni mwite. Ni mwite. Sio boka ngo. Ona kibodi atakire kanda deti pesa. Niwe weguri. Akire ndeguri na pesa. Boko ibatikirute nawe. Ni gote corona ne rokire. Irathomire ingi. Aya, by the way. Kanda cia higuo. Niwe gogo ni kugweta kiria uhoro wa corona. Riu we kuri atungatiri maria hokete oro kanitha. Na nikio ni wamera wega ni magutanga andu ni gutanga akorwo mati kuruta wira na moko mao tutaikitiko kugia corona ri ni matanganga na kumakia andu kama hautatoa sadaka ndugu utakufa ndio kumakia andu yutimira ni kumakia andu muno kemera gatho ni magure ni megukua na ndio na no bigurukiri hani ndigera kuriri Nega mago ikirie. Omahaure. Omahaure adu. Koguo ndira corona yokari. Ona kata cia hingo makadinda ndira kwa cia hingo miaka 3. Ndina mawira ndutaga. Niguo. Ndi mawira ndutaga. Koguo na Ngai ni arabatara mundu wina meciria ma. Akuhete meciria we wicirie bio. Ndio bata gwiciria. Tia gwicirie. Ni tutaga mawira, ni tulimaga, na kukuicagira no tulimaga. Ni tutaga mawira. Tondu tikuna kuthenia andu ni kirina mwana uri university. Ati kaenda rake nyingiririe. Ni ndamutwarire. Ni ndamuthomithia. Na ti ndahura muciriko no mekonjira ndumire mbeca. Niguo. Ati nda kwa mwana cukuru. Ona itakira ambeni ndekire. Aja. Ditakira mwana kire wa bata kire wanyu. Niguo nima. Ne komo fati komo thomithia. No anyita. Ogo ne dikura guthenia andu. Niguo. Ne twakete kanitha twahuje kondo ne twahujire kula karugia.
karugia ni githio keno hau karugia hau na tuguteke wacha hau niguo na ni mwenyewe da utirebe nyingi muno cia kwa muko oguo kira turapatana atiriri ni turapatana kuruta wira niguo ono kihokaga ngai ati ndugatuike thina tondu na riu acirika ingĩ na nĩ angĩheaga acirika tigiti ngona ũndagũkitha gũcoka ũyũ agũcoka magũrũ ũkona ũmũnengere na kũrĩ mũndũ tũkaga kũhoera ngĩra mambia arehe kanyamu ambĩarie soka kama harie kamugo kega mbetu na mũcere na kĩ twaye kũhoera handũ harutigire sadaka ona ikonde wa iria gwaku ingĩthoma kau tu he mũndũ ona kwa kũhoera gwe wĩcie nĩ maguta wĩna maingĩ na nĩ ngara wĩra mũrũnda gũkorwo no biriarie zona badalo kona bia cia kucia gũteithia arĩa mena mathĩna ũguo nĩguo nĩngira tukati acĩrĩ tiga gũthĩnia andũ tu ndoke kũrĩa andũ thimũ magũteithĩrĩrie nĩguo ruta wĩra na moko maku na ruta na moko maku na ningĩ kenya gwĩtĩcia nĩ akoragwo na mũcara waku nĩguo ma kĩrĩkĩrĩte maũndũ magĩrũtanga nĩ gũkorwo mokire gũkũ na matiandĩkĩtwo matirĩ thĩinĩ wa payroll rĩu no nginya matũgie tondũ Ngai nĩwe agwĩtaga nĩwe ũgwĩtaga na nĩ kũrĩ mareĩta kũrĩ meĩta moka na matimandĩke mũcara rĩu mũndũ ũcio nĩagũtũtanga koguo nĩ waya rĩu matangaga andũ makĩmwĩraga nĩ ngwĩra kwa nĩhunjĩtie nginya ngagĩa na acirika mũrĩmo na acirika acio ngĩte nao through kũhoera andũ megũkũ nĩguo makakonekti na kũu rĩu hekana kamwe na wĩra yakraca gatũra kakwa gwakinya cukuru gakakwa ndakahoera ĩrĩa kahonire ngĩgĩkonektwo na andũ marĩ mũrĩmo na wacio makĩkonekti na nginya makiri ma thirikari kũu na nĩ macapotaga wĩra ũyũ ũguo Ngai nĩagwethagĩra nginya andũ me kũraihu nĩguo marũgame nawe kanitha ũcio twakĩte Mũrang'a nĩgatwathĩtio milioni cigana ũna na cia cirika cikiuga matingĩhota gwaka kanitha ta ũcio kĩrĩa njakĩte na andũ arĩa hoyagĩra magathiĩ makona Ngai makajua mũtungatĩri wĩra ũrĩkuo ngamera wĩra ũrĩkuo nĩ twabatara kagoto twabatara mahiga twabatara kĩna mũndũ mwakanja icio nĩ ngũita nĩguo na twakĩre kanitha ũguo tũtagũtanga andũ Ngai akĩhũthĩra andũ arĩa tũhoyagĩra makona amen koguo rĩu wĩ mũtungatĩri rĩ no nginyagia nawe ũgakorwo ũkĩmonia kũruta no nginya ũkorwo nĩgetha akorwo tũrutaga mawĩra nĩgetha nyambie kuonia atĩrĩrĩ nĩ ndoka haha mũrĩo kana ng'aragu nĩ ngwambĩrĩria kuga mũndũ atũkũmũteithia wakorwo tũya kanitha rĩ ũkiuga nĩ ũkũruta thimiti 10 ona nĩ ciakwa 10 cirĩ ha nĩguo ũguo no nginya korwo nĩ ndĩrakuonereria ndakwa kĩmbo nĩ ndagũra mbia ciakwa ngamĩrehe ũguo nake mũndũ gĩakwa nĩ ngũra microphone ndarehe keyboard tũkĩbatara kũgũra ngita yagũrũ na ndagĩka 30 tondũ andũ nĩ maona na nĩ ũkũrehe na nĩ maona no ũgũre mangĩaga kũgũra nĩ maona no ũgũre so nĩ kũrabata na kĩndũ kĩngĩngwĩre no nginya ũthome meciria ma andũ matiendete mũndũ mũthĩni tondũ ũngĩkorwo mũthĩni nĩ ũgiaga andũ mũno andũ nĩ mete mũndũ ũtaramahĩkĩra kĩeha yatũtuĩke nĩ no kũmahoyaga ũguo Ngai witũ nĩ mwega atĩ mona thimũ ya pastor makahaũka tondũ nĩ mbeca ũretia rĩu matindĩte gũtangwo nĩguo rĩu wĩ mũtungatĩri rĩ wĩna ũhoro mũthaka na nĩ ũgũcoka gũkũ gũkũ no nginya ũngĩcoka nĩgetha ũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio wega tamba ũrĩu ũtũhutĩrie mwena ũyũ ũngĩ wĩna saidi igĩrĩ wĩna saidi ya ũbishofu na wĩna saidi ya mũini rĩu tatwĩre wanjĩrĩirie kũina atĩ rĩu kũina ndambĩrĩirie mbere ya kũhunjia tondũ kũina ndaciarĩtwo ndĩ mũini kũina cio ndĩ mũini na ndĩna ndĩ kĩhĩ nakũu ona kwa mambũre cindathiangĩire na kĩhĩ kĩhĩ kĩnini ndainagĩra andũ na andũ magakena mũno ngacenjia thauti ngĩkĩra thauti ya mũndũ ngona ũina nakũu kakuma wetagwo wa mĩaka ndainaga na bĩci na ndigagĩria kũina kĩbĩci ũguo nĩ ndacoka ndahiũka ndatuĩka mwanake ndambia kũina maũmboreci-inĩ kũndũ maũmboreci-inĩ kũndũ ngĩgĩa gĩkundi gĩtagwo Paris ũngĩrĩ nakũu gwitũ kaĩndĩ nĩ ũkũigua andũ maranjĩta mbica maranjĩta Paris waigua gĩcĩro kũndũ kahĩngwo nĩ amanjũĩ ngĩina nĩ amanjũĩ ngĩina rĩu nĩ twaina ndacoka ndohiũka twakĩgimara ndagĩa na nyĩmbo ndandĩka nyĩmbo ndĩthĩtwo mũtheru ndacoka ndathiĩ ndarekondi nyĩmbo 6
na nyimbo ita goto mutheri gucoka mwathani kaigwa Danieli na nĩ nyimbo njega mũno nĩ iratrendeka kwa YouTube. Amen. Riu tera mwiroreri ugithie YouTube ri ago search you agithie YouTube ri agukora Pastor Samuel Gitonga thĩinĩ wa wĩini the pastor gugo kujeni kwa wode bishop gugo kuina the pastor uthi ondeke Pastor Samuel Gitonga ni ukuna nyimbo ciakwa gucoka mwathani tumuthira ni gukurathima ni gukurathima muno na wigira thĩinĩ wa Facebook ri wandike Bishop Gitonga Bishop Gitonga ni ukuna bica yakwa hau na thĩinĩ wa Facebook no like page yakwa itagwo Pastor Samuel Gitonga the artist andika Pastor Samuel Gitonga the artist ni kuiga thĩinĩ wa page yakwa na kuu nĩ tukwaranĩria ngino rike mahe namba ya thimũ ngĩjĩtĩkĩtie tariu rora mwiroreri nigetha umwire kuria wonekaga ucoke umwire kanitha wiko wika na umwire ni ugucoka na ihenya mitambo-ini. Mwiroreri wa Sky Kimbo TV nĩ njũĩ nĩ warathimwo nĩ Ngai na nĩ ngũcoka rĩngĩ gũkũ nĩ mũciĩ tũtĩrĩte nĩ ngũcoka rĩngĩ ũngĩbatara nĩ ndĩ namba ya thimũ na nĩyo 0728 71 3364 0728 71 3364 ũngĩgũra namba ĩyo nĩ ũkũnyita ũgĩka online ya Airtel na ũgũre na 0736 028 119 0736 028 119 na ũngĩbatara kunyona one on one kwa Kasarani Hunters kana wĩtwo kwa Peniel Deliverance and Healing Church ũngĩhũra thimũ ĩyo nĩ ngũkwĩra wega harĩa kanitha ũrĩ wĩ Hunters na Ngai witũ nĩ agũkũrathima mũno. Ũngĩingĩra mĩtambo-inĩ ya Facebook Bishop Gitonga, YouTube Pastor Samuel Gitonga, page nĩ Pastor Samuel Gitonga the artist na tũkwaranĩria nawe na Ngai akũrathime mũno makĩria. Amen. Mwiroreri wa Sky Kimbo nĩ njũĩ harĩa ũrĩ wĩ mũrathime nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Bishop Gitonga. Gũkũ nĩ gwa Sky Kimbo TV. Ngai wa muoyo akũrathime niĩ ngetwo Rose Praise. God bless you. Amen.